Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na arũnake manyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa Christ Joy Christian Church mwena wa Gataga kaunti-inĩ ya Murang'a mbere ya gũcoka gũtabania mũcemanio wa mũingĩ taũni-inĩ ya Gataga kũrĩa arongoreirie kwendia kĩama gĩake kĩerũ kĩa DCP igũrũ rĩa gũũkĩrĩra thirikari ya President William Ruto nĩ gũkorwo yahĩngĩcire mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Nĩ hĩndĩ igongona rĩrĩ Gachagua arutĩire mũkana arĩa mamũrĩtwo kũmba kamĩtĩ njerũ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC kumana na gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo gũgathoga maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Akĩmera ũndũ ũyũ ũgacũngĩrĩria marakara maingĩ kuma kũrĩ Akenya, ũndũ ũrĩa no ũcũngĩrĩrie nginya gũtuthũka kwa ngũĩ bũrũri-inĩ. History has shown when there is a contested election there can be violence. And it has happened. And we must refer to history. That's why I said we saw what happened in 2007. So please, IEBC, make sure you don't create a situation where we can have a recurrence of what happened in 2007. Because if it happens this time the way people are talking, it can be worse. Gachagua kuruhanĩtie President Ruto na mũbango wa gũkaia gĩthurano gĩũkĩte kumana na ũrĩa ũmbĩte kamĩtĩ ĩno ya IEBC, ũndũ ũrĩa augĩte ũgakorwo ũrĩ ũgwati mũnene kũrĩ ũgwati wa bũrũri kuona mũingĩ wa bũrũri nĩ ũnogete nĩ ũtongoria wake. Gũkũ ningĩ ateanĩirie mĩario ya arĩa maramũkuruhania na kũhunjia mĩario ya gũcogera ngũĩ bũrũri-inĩ. We want to ask the people of Kenya to remain peaceful. Tunataka watu wajiandikishe kura. Huyu Ruto tutamtoa kupitia njia ya kikatiba ya kupiga kura, na kura tuko nazo na zitakuwa mingi. Ile tunataka kuuliza ni kuwe na level playing field. IEBC pange kazi vizuri, waachie wa Kenya waende wapige kura and there will be no problem. Muthenya wa ira munini wa President Kithure Kindiki ararutĩire Gachagua mũkana kumana na gũcogera ngũĩ bũrũri-inĩ, akiuga thirikari ndĩkũmwĩtĩkĩria gũthoga thayũ wa bũrũri, ũndũ ũrĩa Gachagua ateanĩirie akĩmũria mbere arongorerie kũng'ethanĩra na ngũĩ iria ikoretwo igĩtuthũrwo nĩ thirikari makĩria mĩcemanio-inĩ yake ya mũingĩ. Mr. Yesa, wewe, I want to remind you that when the Gen Zs were killed, you are the Minister for Interior. You supervised, you directed and executed the killing of young people. You have Gen Z blood in your hands. So when you say that there cannot be violence in this country, you are speaking from both ends of your mouth. Because wewe mwenyewe ndio ulifanya hiyo. Igũrũ rĩo Gachagua nĩ orĩtie President na thirikari yake gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho arĩa othe makoretwo magĩtuthũra ngũĩ mĩcemanio-inĩ yake ya mũingĩ, angĩkorwo marĩ na ũma wa kũng'ethanĩra na ũhagũku o wothe wa ũgitĩri mũgarũ na mĩario ya maheni ĩrĩa mũingĩ wamenyerire. Can you order wale watu walitupiga Limuru wakamatwe wapelekwe kotini? Can you give instructions wale watu walituumiza Mweki ndani ya kanisa wapelekwe kotini? Can you say huyo leader of the criminal gang alivamia Reverend Dorcas pale Kamukoji ground na wahuni wake wakamfukuza na kuketi kiti ya mhubiri, hawajashikwa? Hĩndĩ icera rĩrĩ Gachagua nĩ arongoreirie kũhũrĩra ndebe kĩama gĩake kĩerũ kĩa DCP, agĩkĩgwetete mwambĩrĩrio mwerũ wa ũteti wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, gũkũ akĩũria mũingĩ gwĩthemana na ciama nini iria ikũrugũrio gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Rĩngĩ yuraga ĩkĩaga, rĩngĩ yuraga ĩkagada, tũtigathiĩ ũhiki na ngari yao, rĩu twĩna ngari itũ njega, magũrũ nĩ wanga, injini ĩraita maĩ, ĩracina mũhu, rĩu mũingĩre tuthiĩ kũrĩa Ngai witũ endaga. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.